Let's
Kwa sababu wamekuwa mwaminifu na mzuri kwetu. Nenda ijuwe tuwe mwaka maitumele igoro ya metuwe hitoguo mwaka mbele. Alafu kuna watu hawasikii Kikuyu na pia hawasikii Kiswahili. Nasema tuinue mikono yetu tuwe vichwa zenu. Namna hii. Mwaka mbele uguo igoro. Ega tuholerete suruhorega ikirate sima wamego uguo. Egi mwana nile todo wango twenda. Egi unaitado kuge tituweketa oru. Egi mwana todo milingo tituweketa oru. Thank you todo shaitani na tuhetie. Thank you todo na lauchia tutengeria tutinyitete. Thank you todo wangu tuhonokia. Wapi shangwe na vigala. Amen. Nekwenda kugamba Ngai muno ni todo wanyu. Na omwe ni muthenya wake gosho. Nina mumisire muno Tuesday. Ila mundu ucio ge pastor ni akumisire Tuesday. Sasa mwambie na lugha ya Kiswahili pastor alikumisiri Tuesday. Sasa mwambie na lugha yako pastor nikaka akumisire Tuesday. Mwambie na lugha yako ya mama. Thank you. Nawapenda sana. Nidumwendete muno ni tondu wa uria mukaga kunyitirira utungata uyu. Utungata uyu ukoragwo wi wa kigosho na nitukenagera Ngai muno ni tondu wa uguo. Na tondu guku ni twendaga tondu ni kuri njamba cia Ngai inyitagirira wira wa Ngai. Iro cio ngi unaga tondu guku bururi-ini witũ wa Kenya ni kuri njamba cia Ngai ira mundu ucio ngi inyitagirira wira wa Ngai. Omwage hamwe na ithuĩ mwĩra ũmwĩre hamwe na ithuĩ. Twĩna njamba njega muno ya rũrĩrĩ, mũndũ wendete Ngai, mũndũ mwĩnyihia, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ ũthikagĩrĩria Ngai na wengia gũthikĩrĩria na gwĩtigĩra Ngai. Ni mũndũ ũrutagĩra bũrũri wa Kenya wĩra. Uga na leo ndani ya nyumba, hapa ni nyumba, tuwasiu bado ni nyumba. Haya, na hapa sasa nje ya kiwanja Toezi, ambia mwenzako Toezi, tuko na the one and only Mr. Wonderful Karango Mwana. Na sasa bila kupoteza wakati wowote, nataka Mr. Wonderful akuje atusalimie kisha atupatie
karibu sana. Asante. Kadoge ndio mwana ni vitorogoso. Bwana Yesu asifiwe. No. Goko ni wega mamenye ati muthi nitokire na tutinoka siasa tokire kuga Yesu witũ nĩ ahotanĩte. Wapi kelele ya Yesu? Hetagwo Ngarango wa Muraya na ndoka na gĩtĩo kĩnene mũno ya gũ support my brother ndungata ya Ngai Pastor Chege Wawiri. Oka brother ngwĩre kaũndũ. Ogithura igĩkĩ. Ogithura igĩkĩ. Gĩkĩ tũrĩtie CD tũkorũria. Mwathani agĩtũkora gũkũ agĩtũiguĩra tha. Ekesho wae mahĩtũke. Ona ndũkamũrakarĩre rũciũ nĩwe ũgakorwo ũkĩhĩtũka nayo. Wapisaidia. Ekei mahĩtũke. Mwathani witũ arogocwo. Na ithuĩ tũkĩmera makĩhĩtũka nao makĩhĩtũkanga. Bũrũri-inĩ witũ ithuothe kana itigu. Ndĩrenda kuga na gĩtĩo kĩnene mũno. Ogithura gĩkĩ. Gĩkĩ nokĩo twathiũrũrũkaga. Na kwenda wĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mwĩrĩ ũũ. Ngai nĩ acenjagia tũrũgano. Mwĩre Ngai nĩ acenjagia tũrũgano. Mwĩre no ũmũthĩ maragũthekerera. Rũciũ magagwĩtaga mũrathime. Tiga kũmaka ona ũyũ noguo wakorwo wĩ kanitha ũrĩa mũnene mũno gũkũ Gĩthũrai. No ũmũthĩ ngari ĩrahĩtũkĩra gatagatĩ gaitũ. Rũciũ nĩguo wakorwo wĩ kanitha ũrĩa mũnene mũno gũkũ Gĩthũrai. Mwathani witũ arogocwo. Rekei mũndũ ũcio wakĩroria ahĩtũke. Ona mũndũ wakĩrori. Ngai no arĩkũhe gĩaku. Okĩmwĩrire ma. Kana itigu. Naiguo. Kũringana na ũrĩa arakarĩte ti gĩake. Arĩ ũngĩ nake hau reke ateng'ere. Asanteni sana. Pastor Chege Wawiri. Tuoka gũkũmĩrĩria. Na niĩ ta brother yaku ngwĩre. Mwathani witũ nĩ aragũtwara kũndũ kũnene. Oyai moko na igũrũ muge nĩ arathiĩ kũndũ kũnene. Wapi kelele ya Pastor Chege Wawiri? Na tondũ no tũremwo nĩ gũkũrathima. We nĩwe mũnabii witũ. Oyai moko na igũrũ ũguo. Oyai moko na igũrũ. Ugai Ngai amwambararie. Ugai Ngai amũrathime. Na Chege ndagũthaitha tondũ wa tha cia Ngai. Andũ amwe warĩkia kũmahunjĩria haha. Ndũkamatigage haha. Muonie kũrĩa tũrĩthiaga gũthoma. Tondũ nĩ ũru mũno nĩ inyuĩ ndĩrarĩrĩria. Nĩ ũru mũno. Ngai akwĩhokere andũ aingĩ ũtukũ. Ũcoke mũthenya wage kũmonia nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ithuĩ ti wega tũgĩe na kanitha gũkũ. Arĩa marauga nĩ wega tũgĩe na kanitha ng'eni ya ũguo. Ndĩmũrie. Tondũ kanitha nĩ tũkũgĩa naguo. Na tũkwĩrutĩra indo citũ iria Mwathani atũhete. Na tũgũtigĩrĩra nĩ twawaka. Kanitha ũcio nĩ mũrĩũkaga. Arĩa marĩũkaga kanitha Mwathani witũ arogocwo. Nawe tondũ Ngai nĩ agũkũhe kanitha mũnene mũno gũkũ Gĩthũrai. Ndũkanariganĩrwo nĩ aya. Aya Mwathani ahũthĩrire. Aya mahĩtũkagwo nĩ ngari gatagatĩ kao. Ndũkanariganĩrwo nĩo. Rĩu ndĩrenda tũine andũ a Ngai. Nĩ mwĩharĩirie tũine? Tũinei. Kana tũinũkei basi. Tũine. Ngai mokĩndakarĩra. Ndĩrenda tũine. Ũrenda tũmĩina ũrĩkũ we? Mũgue. Tuge mũgu. Aya, gũtikĩra mũgue. Ngoja. Nyita mũndũ guoko. Mũnyite. Mũnyite guoko. Mwĩra na gũtirĩ mũgue wa mbara. Ũkaharĩrĩrio wa gũgũkĩrĩra. Ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Mwĩra we mũrathime. Na ndũngĩrumĩka. Ona mahoria thitima. Nĩ makia.
rekei twakerio tondu ona maharia thitima no tugwika atia no tukuina muthenya wa rucio ngwendaga itanaina muthenya wa rucio mathata maya tega speaker kaumani nake ngakorwo ngiumagara gutwara muthuri umwe wa haha Kahawa West witagwo Apostle John Paul nendo igana marumagirira karango wa muraya inyuothe ona tiga kunyonania muno onania ya nie manjui nendo igana marumagirira karango wa muraya ona ngari na kamera anyonanirie arenda kunyethia nendo igana marumagirira karango wa muraya ni monyendete ni muthenya wa rucio ngakorwo ngiumagara kuma gũkũ bũrũri-inĩ ndware mũrwaru mũthuri mũracangĩire na wendo mũnene mũno mũthuri wĩtagwo Apostle John Paul kũrĩa India na ngwenda na gĩtĩo kĩnene tondũ nĩtũĩ Ngai witũ nĩ atũiguaga oyai moko na igũrũ ugai Ngai amũhonie ugai Ngai amũhonie ugai rĩngĩ Ngai amũhonie ngwenda kũmũhoera ũũ atĩ mĩrimũ ya kansa nĩ ĩrathĩnia andũ aingĩ no we haha we gũtirĩ mũguĩ wa kansa ũharĩrĩirio wa gũgũkĩrĩra ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũũra muoyo nĩgetha tũrahage mawĩko ma Ngai witũ rekei tuge gũtirĩ mũguĩ rĩu wapi kelele ya Yesu
Joshua. Tora guoko gua. Mwana ni bitaku byomono. Nakaka iko kali gwa na ko dewe. Igima ito weta kemwe. Hey hey. Oda hey hey. Era mondo shoge gedora itakiria giatane. Gedora inekera adima. Ni teteketia hinya wa Ngai
aririo na mutumia omwe wetagwo Hana akiuga gukure iguru ni kuri Ngai uria woyaga mutheni akamuruta kiara-ini akamwambararia akarianagira na nene mwathani witaragoco Ngai ucio niwe ndirenda gugutigira Ngai uria wambararagia Ngai uria udakinanagira na uria andu maugaga Ngai uria ugaga mundu uyu ni murathime Ngai uria ugaga mundu uyu ni wakwa gutiamakanio maria aragerera Ngai uria ugaga uyu ni ndamuwe ona atanagia nda ya nyina ni ndamuwe mwathani witaragoco Adora mwende ketia Ngai tanie ndoga guoko guo ni ndenda tugaithia Ngai na inyu ndu igana maratikia Ngai ati Ngai ni ekaga haleluya ndu igana maratikia ati Ngai ni ahonoragia ndu igana maratikia ati ni kuri Ngai urutaga mundu thina-ini haleluya ndu igana maratikia ati ni kuri Ngai urihanagira mathire haleluya ndu igana maratikia ati ni kuri Ngai woyaga aria me rukungu-ini niguo akamambararia haleluya tondu wa hinya wa ritwa riake yes ni ndenda tugaithia Ngai ucio niguo ndungata Ngai pastor Chege Wawiri yes ni ndihota gwika o muno niguo ona ndaina no guthie thiaga nitui no ni ndaiguithika ni ndaiguithika niguo ati ni kwenda kwaria kiugo kimwe yes kuri mundu wi haha niguo na nitui Ngai ucio muthenya umwe mundu uyu ni akauga amen ni ndacemanirie na karangu yes akihuthirwo ni Ngai niguo na akenyumireria amen mwathani witaragoco haleluya ndenda nyita mundu ucio muriganetie nake guoko yes umwire atiriri Ayubu 23 muhari wa 10 handiketwo no riri ni amenyaga tiriri ndiragerera arikia kungaria nyumegira hana dhahabu riu ndio hutirie mundu ucio uyu nyithete guoko mwira tiga kumaka no muthi uragerera ruo no muthi wina thina no muthi urahingirwo nyumba rucio nyumba yaku ni kuhingũrĩrwo kahingũrĩrwo tondu igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũmenyaga njĩra ĩrĩa ndĩragerera narĩkia kũngeria nyumagĩra hana dhahabu mwĩra rĩngĩ no ũmũthĩ maranyarara no ũmũthĩ marauga ndĩ mũhunyũku igũrũ nĩ kũrĩ Ngai mwathani witaragoco andu aria moĩ tũrũgano twa amwe aitũ maica maitũ matiarĩ mega nĩguo nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo twageragĩra thĩna andũ nĩ meciragia tũgũtũra ũguo nĩguo makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ Ayubu 23 mũhari wa 10 nĩ amenyaga njĩra ĩrĩa ndĩragerera arĩkia kũngeria nyumagĩra hana dhahabu ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ndora wega arĩkia kũngeria Ngai nĩ ũkarigwo nĩ niĩ mwĩra nĩ ũkarigwo nĩ niĩ mwĩra no ũmũthĩ maranjambia tondũ wa mathirĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia tũrũgano anacenjia rwa karangu onawe rwaku no ahote gũcenjia oya iguo ngona itho gũkũ niĩ ndĩmũhore niĩ nĩ ngwenda kũmũthaithĩra Ngai na niĩ nĩndĩramenya niĩ hena mũndũ wĩtĩkĩtie ta niĩ atĩ Ngai nĩ ekaga mwathani nĩ ndagũthaitha mũno tondũ Ngai wakwa nĩ ndũĩ nĩ ũnjiguaga kiugo gĩaku nĩ kĩamba mũno mwathani atĩ nĩ ũmenyaga njĩra ĩrĩa tũragerera na warĩkia gũtũgeria tumagĩra tũhana dhahabu moko maya mothe moetwo igũrũ Ngai witũ twamatega na kũrĩ we andũ aya nĩ ũĩ marĩtwa mao andũ aya nĩ ũĩ mathĩna mao kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ Ngai witũ atĩ mathĩna-inĩ ma andũ aku onawe nĩ ũthĩnĩkaga nao
ndaguthaitha muno ngwinyihirie ndi guku Githurai Ngai we ucemanagia na mathina ma mundu na wacemania namo wacenjia muturire wake urocenjeria andu aya muturire ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku haria mundu arakubatara Ngai witu urocemania nake ona ndungatano yaku Pastor Chege Wawiri uyu uthirite na njira nene niagutigirira ati niakinyiria ndumiriri yaku andu aingi Ngai witu twamutega moko-ini maku urotikira kumwambararia muno kiria giothe arabatara nigetha gwakira nyumba guku Githurai Ngai witu uromuhe we niwe mwene mabati we niwe mwene thimiti we niwe mwene micumari Ngai witu uromuhe tondu wa ugoci wa ritwa riaku nitwakwenda muno tondu Ngai witu ni watũigua andu aya muthenya wa umuthi Mwathani reke mainũke makiugaga ni arathime uromacenjeria tũrũgano tondu wa wĩhokeku waku Kristo twahoya na twagucokeria Ngai ira mundu ucio ũngĩ rĩu niĩ ndĩ mũrathime wĩra niĩ ndĩ mũrathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩnuma Ngai witũ aromũrathima mũno Ngai witũ aromũrathima mũno Kai mũirũ ũrĩa akwendaga kũhonoka mũirũ ũrĩa ndaramenya kũrĩa arenda ũndũ ũmwe wagĩũka haha ũka uge ũguo ũkwendaga atĩa baba ũka ũkomageithie Mwathani agocwo nginya kumia nditagwo mũirũ ũrĩ na mũthĩ nĩ ndakena mũno nĩ gwakanjagaga na kambuni ĩtagwo Daruja Contractors na athuri aya nĩ mangenia ici nĩ ndungata cia Ngai Ngai marathimwo na mũrarie wega nĩguo asante ũyũ etagwo mũirũ ũrĩ na nĩ gwakakaga na mũirũ ũrĩ nĩ akũrehe mabati ũraugĩra nda mabati maigana 70 mabati 70 pekee werora na gũkũ we urenda mabati 70 na ibati rĩmwe nĩ mbeca cigana nĩ 1,500 taigua mũndũ wenda mabati kanitha nĩgetha ũrĩke kanitha wĩ twĩ haha tuorotete kana muonia ũrĩa kanitha ũrĩ wĩ haha nona harĩa thiriti nĩ gwakora tiga ikũria nĩ gwaka tũraka nona harĩa thiriti nĩ mũhoi thiriti arabu opposite nona opposite 3D agwetagwo merere wega Discovery, that's it. Discovery. Some you know what I'm going to get. Discovery. And the talk is the view of Canada. Brother, come surprise. Don't know how I go to Igadi. Tamaka. Everybody can get. Everybody can get on the arm on the Kiria. Don't never Kuka. Canada to work hard and to work in the pew. They want to get a Canada. But you get your heart in Organiana. 70 only. Ano iba le mole 1500 ni ne joy sa ha yes ono yo pe o tama igana ekole ikomi mabati ikomi tarona amen mabati ikomi na ikomi hallelujah mabati ba igana comfortable mabati 50 na ibati le mole ngiri mo na ba igana ni kule ikomi na be ikomi Daruja ikomi ani ikomi matikale 50 breka tole kana haya na muruge kule ibatri mwe matikole kai tole ba mabati mwe ngine tuwe sia Ngai tusoka kigoso ine ngine tuwa amen ona mundu ngirakara ri agirakara tuhu tondu umenye kanitha ukiria mabati ri yes na itero cio wira ndukuhutha wa Ngai ndure namba yaku nĩ mahe haha mũndũ ũngĩkũra ibati rĩmwe ibati rĩa 5,000 we wenda gũkũra ibati mũrata wa Ngai mũrata Jesũ arakwĩra na ibati mũrata wa Jesũ tiga wone haha niĩ ndĩrenda ngĩkiuma India rĩ ngakorwo rĩkĩtie kanitha amen tũke tũhingũre haleluya ĩtikũria andũ a Ngai he namba yaku ngũmwĩkĩrĩra nginya haha twĩkĩre hau 1960 85 25 yokaga Peter Kibe na ũndũmĩre mbica iria nĩ ngũmapostera ndarĩkia haha no ngũgũtũmĩra ona no nĩ njũĩ no ũndũmĩre thaa ici ni nĩgetha mũndũ wothe wĩna ibati mabati 50 tu nĩmo matigara 0719 60 85 25 Peter Kibe yes
Kana kuna utie na bita kife. Katika muone haha ni lejo ni dikiaga. Wajo goko we kanitha munene muno. Amen. Oni ko kanitha winto ruithuothe. Tara ayudu ria mareiki. Akori no ito makai mo ikai amurathime. Amen. Amen. Akori no kana nete. Akori no kana ai ko kongo. Kana ai ko kongo akori no. Akori no ito kai. Amen. Oh ikai amurathime. Kadang apa kau ikan akori no. Aya ado ikai yuko. Kamu tiga, ada kamu mana ya? Kau kali di sini. Kuna niko. Aya, ado kerja yugo. Mereka tu banyak yang ike. Akorino. Wapi kalau akorino? Aya, wapi kalau watu? Kama akorino ni ike. Neto kama akorino. Neto. Anaida dafika moto. Doge keriga. Amen. Ado wacha pia uko online. Yes. Para uko kwa uko deno maga. Amina. 0719 60 85 25. Haha modo kwa la utaifa. Andrea Terere. Dakai demonie. Kanisa maka gono na jira mudo. Etugo. Na kile wewe ndio teke uwe na kionoga kwa kanisa. Kana niga na lemo ile tiko kwa mushumari. Yeye na kiti yoke akali. Okelia we na kio. Ikira ha. Yato hena beo. Ade mo hena ba. Ni 07 ndo kahikelia moto. Oyo te ko hota kugura ifatire mwe. No ahote kuruta kiwe mo ya mushumari. Etugo. Na oboye ta kanisa wito. Torido na nizo to hota wakawe vikara. Ate arazi mwe. Loko na gogo ni to hamono. Na wana ndare ya gutuma. Atoma. Ni hari modo atoma ifatire. Ni ikira ha. Thank you. 0719 60 85 25. Sokera. Tutika kwa kanisa hivi. Sokera rege. Ojogera lege. 07 Kahora mutore kahora. 0719 60 85 25. Aro nyale matano. Rusho mundo wakai hau. Yeni noge. Demo hana balita lege. 0719 Ondoa huyo mtoto huko. 60 Arosho nyale makameli 85 25 0719 608 525 Aifatire mweli legi ya matano sokura wa ifati Obinyakugura. yeni kile ifati ya kwa kila yeni la sokura na Nairobi na tukigoja haina kwa toezi ni kwa hatago ni toezi kama ni toezi toezi ifatire mweli ya matano rora yoshioke hena modoke yeni na wewe ifati yeni kaya kula ndimegera hiyo 0719 tukakaka ni wewe wika ndio kuhulizia kai 0719 608 525 yoyo okay arenda apia seti we sokerie aha no mudo tanduka aigere matano oye ngiri Tuwe baile muno. 0719 60 yeni kaya kula ndime ne kule kendale kene toke kigoco ine hena mundu kirakura mishumari no muratuma 0719 60 85 25 nini ko kaguta mari hete ya mwako darura nduri amari ya guku oyo yeni kaya ro murathima atoria kaya tikiri kigwa kane o makaga ekala itiguo na kai bitoro murathima muri ndamweta muno no ona muthenya uria tukima kuria itia goka tukite ro haha Amen. nigetha tugoceka ibitu Amen. nimwakena andu akai nimwakena nimure tuhoyagira kai bitoro murathima pastor shika wabiri Yes. may God bless you Amen. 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 Praise God. tenyine ro murizo
Oya imoko manyu na iguru guo, oya imoko manyu na iguru guo. Oya imoko manyu na iguru ugaikara ngwarora ndimo. Ugaikara mumenyagirira. Ugaikara muikaragia. Ugaikara muhengoro nene. Ugaikara muhengoro jarie. Karago andu aya nimendete wira uri rutaga muno makiria. Lastly urahotithĩirie na tikuhotithia nĩ wĩra ũrarutire wa Ngai wa mũndũ gwĩtwo Apostle John Paul arona 5.6 million hũrĩrai mũndũ ũyũ wa Ngai rũhĩ wega. Thengiũ mũno Karangũ wa Mũraya, Ngai arokũrathima, nĩngwendete mũno my brother, na tondũ ndĩramenya wĩna thabarĩ mũthenya wa rũciũ. Oya imoko manyu na igũrũ twendithĩrie Karangũ thabarĩ njega, tuge Karangũ Ngai arogũtwara India wega, amutware mwena Paul India wega, Ngai aromũrutĩra wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Karangũ ngĩthiĩ tũtirĩ na thirĩ, tũtigwo tũkĩruta wĩra wa Ngai. God bless you so much my brother. Ndĩmwendete mũno. Amen. Na hĩndĩ wengĩ no ngoka. Amen. Tũhũrĩre Karangũ wa Mũraya rũhĩ wega. Thank you. Ucio ni my brother. Ndĩmwendete mũno, nĩ mumagario na hau ũguo na thimũ yake. Tuthiĩte ũguo rĩtwa rĩa Ngai rĩrokĩgocwo. Bwana asifiwe na Mũrai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Kai mwatwara na Karangũ nginya mwagĩtwarana nake mwatiga mũtungatĩri wa Ngai.